ũrĩa mũigana wa andũ arĩa mathiaga mabũrũri-inĩ ma Arabu gwetha mĩaramano ya mawĩra ĩrongerereka, noguo naguo mũigana wa arĩa matũngagio mĩnyamaro marĩ mawĩra-inĩ macio ĩrathiĩ na mbere kuongerereka. Nĩ ũndũ wa itũmi ici, rĩu thirikari kũhĩtũkĩra mbunge yũrĩtio gũthondeka kamĩtĩ kĩũmbe ya gũthuthuragia ngero icio, ũndũ ũmwe na gũthondeka mawatho ma kũgitĩra ihoto cia arĩa mathiĩ mabũrũri-inĩ macio gwetha umithio. Na bata mũnene kũgĩa na mũtaratara mwega na watho mwega na policy njega kuma kwa Ministry of Foreign Affairs ĩrĩa gũkorwo ĩkiuga ũrĩa athii arĩa mathiaga kumagara moimagaraga magĩthiĩ gwetha mĩeke thĩinĩ wa mabũrũri ma ũgeni, mũno mũno mabũrũri ma Asia ta kũrĩa Middle East ona mabũrũri mangĩ ma Eastern Europe. Bamĩrĩ cia arĩa manakorwo na andũ ao mahutĩtio nĩ ngero cia gĩthemba gĩkĩ matigagwo na ironda nyingĩ ngoro-inĩ ciao, na imwe ona ikehĩrĩrio makĩria hĩndĩ ĩrĩa maretha ũteithio wa kũrehe mĩĩrĩ ya andũ ao kuma mabũrũri-inĩ marĩa makuĩra. Marũa marĩa mothe twandĩkĩte na conversation itũ na Foreign Affairs nĩ page hakuhĩ 200, o tũgĩtia mwĩrĩ Foreign Affairs magatwĩra mwĩrĩ nĩ tũkũreherwo rũciũ, nĩ tũkũreherwo na ihenya, nĩ tũkũreherwo oke, tũkarigwo atĩrĩrĩ thirikari itũ rĩ kaĩ ĩrutaga wĩra atĩa? Gĩikaro-inĩ mwena wa Naivasha, gĩkundi kĩa Haki Jamii ũnyitanĩri-inĩ na andũ arĩa manakorwo na thĩna ta ũyũ mambĩkĩte thabarĩ ya gwetha ihoto cia arĩa andũ ao manyamarĩire mabũrũri-inĩ macio, o rĩrĩ matũũra-inĩ gũkirĩte ng'ano irahutania na mĩnyamaro ta ĩno. Nĩkĩo tũrahoya thirikari itũ ĩhote gũtũriricĩra the body because we still believe mwĩrĩ iko, tondũ mwĩrĩ ndũngĩathikirwo kana ũcinwo tũterĩtwo as family, na nĩkĩo tũngĩhoya and we request thirikari ĩingĩrĩre kati kũgĩe na ũgarũrũku wa policy, na nĩ tũroria family icio ciothe igereire dhuluma za haki za binadamu, thirikari ĩrore yone nĩ yamahe compensation, na arĩa mĩĩrĩ yao kwamĩire na kũrĩa na arĩa bado mohetwo njera cia kũrĩa Saudi Arabia nĩ macokio gũkũ bũrũri wa Kenya. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.